Uni ndauma kuu tauma ndoka ngikorwo gutiri na wira ndireka gutiri na wira ndiraruta no tuikarire nake ndari undu arenda kuigua kinjira ko ni urenda guteithie no tukorirwo twi hamwe nake au ni hwanjirire haya na riu tondu we ni muhiki wa mundu fulani ri ni mahitanirie riu ucio ni mahitanirie na mundu agitigwo uni ngikirigwo ni roga mwiroreri amenye turari uhoro wa rumeri umwe ni mundurume ucio ungi ni muhiki riu muhiki uyu mundurume uyu muhikire ni atigwo ni uria ni atigwo riu akwira riu no nginya mukorwo hamwe no nginya tuoya ni hatiri undu ungi riu mukuya na we witau nake tau u niguo ni ndamuria kinjira we ndari undu angika we ni muhiki o uguo ni nduike mundu wake ukomage nake na ndari undu ungi arenda na ni arikoragwo akindugamira uria othe ndireka atia ndirenda ni ndatukanirwo ni ngitukanirwo biu ngirigwo riu ni gwika atia na thire no ndungi ingihota gwika for sure ndire ndakorwo na relationship na muiretu nginya umuthi uyu tondu uthu ucio he maundu maingi makoretwo makeumiria hena undu umwe wari na thina ni hinda riu riothe ndoi mwanake ucio ndioi ni akoragwo murwaru na riu anake arutaga ku andu acio ni aingi andu acio ni aingi muno ni makiri ma andu ni andu aingi muno makiria na ni mumenyanaga mwifara ni ukorwo na mundu uguo ni ngukorora uguo ni na ngwere ucio hanona na ni aingi nginya ngi ni mapasta ndagora nguo cia kwendia ngioka nacio ngithi ngiciga nyumba-ini ndiambire gutiga ndagora nguo ni ndarirwo ni mutwe muno ngiambia gutahika ndi kuu Isiri ngiuka kaitha ngegera kuria thibitari iria riu ndagera kuria thibitari menye thina niki heo dawa nigetha kuma rucio ri uni ndatigwo na ciringi ta 20 cia kuhota kumenya hari ngihota guthi ona okorwo ni handu nguiga gwakera handu njuragie nguo icio kana ngoruria hwaini hari ndiruka gwika atia kuiga ni riria ndathire thibitari on Monday ngirwo no nginya nyape thimu ni ndathimwo ngirwo ndi murwaru ni ndietikirie kimera satini kijira ini guo wi murwaru ni ndagire thayo hau ona ndiaririkanire he nguo ndagurite mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV njethagwo Baruthi wa Thayo na thank you ni gukorwo ri party andu aria meroragira video citu na ugakorwo giplay party nene na role nene ya guteithia ona andu aria njukaga magibatara uteithio kumiriria andu aria ndehaga haha angiona ukamahoera na angi ukamekira ngoro ciao hinya tondu angi makomageria na maundu maritu muno makiria muthi twina muthuri ugwitwo Gikonyo ngwici ni mwanake munini na arina rugano ruwe na kieha muno makiria ruria gukorwo akigayana na ithui mahinda-ini maya ni njui ni rugano hihi rungikureria maithori ni rugano gukumakia ni rugano ruguthitura tondu andu ingi hihi manekora magerire maundu ta maya na magakira we nawe uragerera maundu ta maria Gikonyo agereire na we hau ukirite ukawiaria nigetha wiiturure ngoro yaku ihone so karibu sana Mr. Gikonyo thiini wa Baruthi wa Thayo TV geithia mwiroreri thengio muno na wanirire okay thengio muno ni ngwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Baruthi wa Thayo TV ni ngwenda kugeithia mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV hamaritwa njitagwo Julius Gikonyo wa Ndegwa yes Julius Gikonyo kwanyu niko gwitu muci haswa ni Mugoiri kwa ihinda riri Mugoiri kuria kaunti ya Murang'a so kune kuo ciareirwo Mugoiri kaga njareirwo Kangema handu hetagwo Gitugu tugagicoka mami agagicoka agakigia na mucii kuria Mugoiri akagia na mucii kuria Mugoiri mwena wa Kaganda so ugikirererwo kuona ugithoma ta ciana iria ingi wathomeire guthomera ndaciarirwo Kangema ndaciarirwo kuringana na uria ndakiringithanirie ihinda to nie ndire ndamenya miaka yakwa haswa
nĩ mwaka hau wa 94 kũringana na andũ atukĩrĩ rika. Ndaciarwo mami nĩ agĩcokire kwa ihinda inini agĩkĩndiga gwa cũcũ. Andiga kũu gwa cũcũ nĩ akĩnderanĩirie arĩ na mwanake ũngĩ wa rika rĩakwa ũrĩa nĩ my uncle mũnini wa brother ya mami ĩrĩa nini. Twakĩreganĩirio nake etagwo Maina. Tũgĩkĩrerwo gũkĩingĩra nursery. Niĩ ndiareragwo, cũcũ ũrĩa nderaga ndanderaga ta ciana iria ingĩ, ciana icio ingĩ ciake. Nĩ ndakoragwo ngĩtecwo mũno na mathĩna maingĩ mũno ndageragĩra, no niĩ anderire ndĩmũĩ nĩwe mami. Rĩrĩa ndaikarire ihinda inene ndona ũrĩa kũrathiĩ, tondũ nĩ ndakĩonaga nĩ ndĩragĩtecwo mũno, ngĩambia kwĩrwo mamu wanyu nĩ athiaga gũtiga kũrũmĩrĩra nyũkwa. Na gĩtiribũ kĩu ihinda rĩtathiĩte mũno mami nĩ acokire agĩũka, ngĩona matiaiguana na cũcũ, agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu mami kũringana na ũrĩa anjarĩirie nĩ ndamwendire na ngiuga nĩ ngwenda gũthiĩ gũikara na mami. Ngĩũra gwa cũcũ. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũnini mũno, tondũ rĩu nĩ ndauma natharĩ ndĩ standard 1 hau ũguo. Ngiuga ndathiĩ gũikara na mami, kwa mũnyaka mwega ngĩkĩnyitwo nĩ andũ magĩkĩnjokia mũciĩ. Nĩ ndagĩcokire thutha ũcio guka tondũ aikaraga gũkũ Nairobi, agĩũka ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mami. Guka nĩ anjoire na akĩndwara kwĩ mami. Twakinya kũu tũtiakorire mami kũu Kaganda Mũgoiri. Twakorire cũcũ. Cũcũ rĩu cũcũ wa kũu. Mamu wa baba. Akĩnjĩra twĩtĩraga mami magĩũka na nĩ twaririe mũno ihinda iraihu. Ngĩona baba nĩ ta ena ũritũ. Ũrĩa maria hagĩkĩgĩa na ũritũ wa kwaga kũiguana. Ngĩcoka na guka. Ndacoka na guka he mũtumia ũmwe wa bishop wokire hau ha guka. Akĩmwĩra atĩ ngĩigua mũria rĩu ũyũ nake rĩ katanatigwo kwĩ nyina. Rĩu ngĩambagia kuona gũteceka kũu kwa ngoro, kwamba kwĩ mũndũ wĩ mũnini ona ciana ici ingĩ ũrĩa iraikara nawe ũrĩa ũraikara, nĩ ndagĩire na gũteceka mũno. Thutha-inĩ ndagĩcokire ngĩũka na tũgĩikara na mami. Ngĩthoma standard 2 and standard 3 ngĩtecagwo mũno, kũndũ ndahũragwo mũno nĩ mami manyitanĩire na baba. Makahũra mũno, kũndũ ona ciara cia magũrũ haha igĩrĩ nĩ ũkuona nĩ hehe ciandũ ciunĩkĩte ikahana ta marakũhũrĩra kĩhĩndĩ ĩyo. Mami arahũra tondũ hena ciana ingĩ ciĩ thutha wakwa. Rĩu mwana ũcio ngĩahĩtirie niĩ ndahũragwo haro ĩngĩ na ona itangĩhota kũheana. Ngĩhũrwo nginya gĩkinya handũ nginya ngarigagwo kana ũyũ nĩwe mami, nginya andũ a itũũra ciana iria ingĩ cinjũragia ũcio nĩ mami wanyu, nĩ ũrĩa ahũrirwo, gũtirĩ hĩndĩ kũraga mbara. Haya nĩ ndakĩũmĩrĩirie na mũthenya ũmwe tata sister ya mami magĩũka gũtũcerera. Moka nĩguo makĩndorire, etagwo Mũthoni, hĩndĩ ĩyo ndahikĩte. Kĩnjĩra tũtigũgũtiga gũkũ kũringana na ũrĩa ũhana, tondũ nginya ironda ndarĩ nacio magũrũ. Makĩnjoya makĩndwara gwa cũcũ. Twaikarire gwa cũcũ ihinda tondũ thukuru yarĩ hinge, thukuru yakĩhingũrwo no nginya ingĩagĩcokire. Niĩ ndacokereirio na mbara, ngĩragwo gũkũ ti gwa cũguo kũguo ũraikaraga. Hau nĩho mami atamũkire kiugo akĩnjĩra niĩ ndirĩ nyũkwa, mamiguo nĩ akuire, thiĩ ũgathũgũne mahĩndĩ ma nyũkwa kaburi-inĩ. Koguo ũndũ ũcio ũkĩnyingĩra ngoro-inĩ na ngiuga koguo nĩkĩo ngĩĩkaga ũũ wothe, mũndecaga ũũ wothe tondũ we ti mami. He ciana, he mwana ũmwe wa hau neighbor nĩwe nderire nĩũĩ mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ ũhũragwo ti mami. Ũndũ ũcio nĩ wathire mũno na agĩhũra mũno mũthenya ũcio na akĩnjĩra ũguo ndĩrakwĩrirwo niĩ ndirĩ nyũkwa. Kuma hau nĩ ndorire mũciĩ na ngĩcoka gwa cũcũ. Rĩu nĩndahota kũmenya njĩra ya kuma kũu gũthiĩ gwa cũcũ. Ngĩhota gũcoka gwa cũcũ, cũcũ nake handũ anjoe, no nĩ matiguanaga na mami rĩu. Handũ anjoe ambirie kũhũra, akĩnjĩraga nĩ ũgũcoka na mũciĩ, ngĩragwo nĩ thukuru ndĩrarega. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau ngĩthiĩ kwĩ guka ũngĩ, brother ya guka gwake mũciĩ. Ngĩmwĩra guka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere niĩ nĩ nemetwo, ndĩ o mũnini ndĩna kĩndũ mĩaka 9 hau. Na niĩ nĩ hũrirwo mũno mũciĩ, mami aranjĩrire ũcio ti mami, akĩnjĩra ũcio nĩwe mami wanyu. Nĩ ndagĩcokire niĩ mwenyewe ngĩcokia nginya mũciĩ tondũ no ndendaga gũthiĩ na mbere na mathomo. Ndecokia nĩguo haro yanenehire. Ngĩhũragwo biũ, o erĩ baba oka akahũra, mami oka akahũra mũno.
muno nginya ngirigwo riu niki kiratuma undu ucio kinyanire uguo thutha ucio ni ndorire ningi ngiwathi gwa cucu tata makanjokia muci wikinya andu mami agithie thukuru akiuga ni thukuru ndirarega kwari headmaster wetagwo Mr Jack no ni acokire akihuruka thutha wa kuhurwo muno ni arimu thukuru ngiragwo ni thukuru ndirarega Mr Jack ni anjitire kinjuria niki kiratuma urege thukuru tondu ni ndirona uhigo kire mugi niguo ndakimuheire rugano kinjira we wanaga ibuku kana karamu ni ugokaga ukanjitia ndukanathi kwira mami wanyu undu ona umwe headmaster ucio ni andeithiriirie na tukihota na niwe wanguragira kila kitu ona mami matio ikiria ndirathoma nakio kira imako niwe yari thiri gatagati gaitu nake haya ni twagiikarire hagioka deputy uria wacokire gutuika headmaster thutha wa headmaster kurwara na akihuruka hindi atahurukite ni ambire kurwara ukoguo cio niwe wokire na agitwarithia na mbere riu ucio kokire na urierwo ni mami uguo niguo kuri ni ngiumania na gutigana na thukuru ni uria hurirwo hindi ndari kindu standard 4 ni ngithi gwa cucu ngira cucu ko tangithwarie na mami menye niki cucu he brother cia mami itari nene ciari nene hari ni hanini na makambagia kuhura muno makinjira ni gucoka kwa nyweci yauko kwina mugunda murona ungiona ni ndiraikanirio ugatagati kauga ngetigira guthie na mucii na ngetigira guthie gwa cucu riu no ndwikire ngituika riu ta mundu wa kurura kabarabara ni barabara ya kuma Kangema guthie kuu guothe njuikaine muno kuria ndoruraga he bishop mwitagwo Bishop Lawrence Kihato ucio ni arugamaga nani muno hindi ciothe athia makrusedi niu ni ndathiaga makrusedi ni make ndaigua crusade ye Nyeri ndauma kuma Kangema nginya Nyeri maguru ndaigua hiko kuu no kuo ndathiaga ndaikinyire handu ngiona ngioyo ndi mundu mwakinjirira wira wa mugunda ndi munini na akinjira no nginya ungiona ni wega ngithi ngiruta wira no wira uria ndandikitwo wa kuheagwo irio handu hetagwo mihuti no irio ndariaga no ngatuira ng'ombe ciari ng'ombe nyingi ukaruta wira ukaheo irio tu ni cio ndaria ukuria ndandikitwo kuria cucu umite gwita haria ndandikitwo mukiro uyu unge wa bara riu ni cucu wa mami kuria mami wa mami riu niwe cucu kuria umite ni ndakiheagwo irio cianda magikinya handu tondu ni family na thina riu endo kuona utawikindu magikinya handu makiuga na ndiramaiya ukigia na ngucanio cia kuu mucii tondu mwanake wake mutumia wake matiaiguanaga kuu ikinya handu ni ngituika tari ni ngitua kuingirirwo ngirona ni ndiraia ni ndiranemia ciana iria ingi tondu ndithiaga thukuru ningi ngiwauma kuu ndauma kuu niguo ndathire ngiambia ningi gucoka bara kurura ni ndorurire muno ihinda iraihu barabara riu ngituika indi ciakwa ni barabara kiria ndona nikio nguria ndaga ngaikara niona ingiathire kwa mundu njuge ni kindu ndaiaga kindu kiria ingiria tu hatire kindu kingi ni ndathinikire muno ndi barabara miaka mingi gutari mundu urenda kumenya uria njikaraga na ngoragwo hana atia thutha ucio ni ndacokire ngioywo ni mundu umwe ngicemania na mundu umwe twacemanagia nake maita maingi mwanake itangimuririkana ritwa riake ikinju ndathia kuikia ruwi ngithi kuikia ruwi rwa Mathioya ndacemanirie na mutumia wari mukuru ni ndakinyite o hindi no ndirathi kwirwo guo akingutha na thutha handu heragwo he nyungu hariku muno mai mathia makirite akingutha kinjuria niki mwanake urenda mwana urenda kwiyuraga ni ndiahotire kumwariria no maithori mambirie guiteka tondu ndiri na kundu ingithie kuria ndathie kwa family citu ndirerwo ati ni thukuru ndirarega ngahurwo na gutire mundu urenda kuerewa kiria ndireka ati ndiragerera niguo njoire tugithi nake gwake akinyonania na mwanake wake endagia nyama haria Kangema mwanake wake anjoya akindwara kwa dio nake makindwara kwa children officer wa Kangema thutha ucio ngĩikũrũkio Murang'a ngĩtwarwo igoti-inĩ Murang'a police station ngicoka ngĩtwarwo igoti-inĩ ndatwarwo ũguo tondu ndiamenyaga kĩrĩa kĩratũma meke ũguo niĩ ndioĩ rĩu nĩ ndambia kuona ndambia rĩu kuoererwo rĩu nĩyo nĩ thirikari ĩranjoya ngĩtwarwo igoti-inĩ ndatwarwo igoti-inĩ nĩguo ndoririo kana nĩ ndĩ
nä ndä mami ngä gä tarä ria rå gano ngä rwo ndwarwo Murang'a remand home gwa ciana ndagä twarirwo ngä thiä ngä onana na må nene å rä a warå gamä rä ire kå u ngä må tarä ria rå gano rwakwa å rä a rå hana akä njä ra hatirä na thä na nä tå gwethana na aciari aku na no nginya tumenye akinjuria yo ngenda atia ni kimona kiria ndirenda ni handu ingikara na thayo hote gwika atia guthoma tu ni mtu ndagithire igoti gikiuga njokio kuu aciari methwo after 14 days tucoke igoti-ini na noguo gwagithire thutha wa 14 days ni twacokire igoti-ini ngikora mami ni mokite hindi yo mami okite na nguo ungiamunire igoti-ini iterukangite ati nigetha onanie wina thina niki aremetwo nini hindi yo mami mbere yo hanini ati ndakindwara nginya kwa assistant chief makahurithia kuu ati ni ndirarega thukuru ati ni ndiramaiya agoka thukuru akahenania ati ni ndiraia kiria giatumire nemwo ni thukuru ati ni ndiramuiya nginya mbeca nao mau mothe mari okunjigirira thutha ucio ni twacokire thutha ucio ndatwarwo igoti-ini ngikitariria maria mothe hitukire mami mahuraga mami oria akiuga we mau ni maheni nie ni thukuru ndirarega ni ngiorio kwenda guthie na aciari aku kana kwenda tuguthomithio ngiuga ni ndirenda guthoma tondu ni agire we ti mami ni ekire atia ni akuire na ni ndirageria kuria mami no ndirerwo uyu niwe mami no kuringana na uria njikaga ni ndiragia naki ni ndwarai thukuru ngathome riu ni etikirie oigire tiwe mami augire ni mami kuu ni etikirie akiuga niwe mami no initially we akwiraga no ni hindi ciothe anjiraga ndire nyokwa ni ndakioirwo ngicokio kuu gwa ciana thutha-ini ngitwarwo Kiambu Rehabilitation Center kuria Kitacuru ndauma kuu ni ndatwarirwo thutha wa guikara mieri iganona makindwara Kericho the year 207 Kericho gwika atia 206 Kericho Rehabilitation School uni ndathie kuu ngiona ti thukuru iria ndeciragia to ni ndeciragia ni kundu ndirathi gwika atia guthoma ngikora kuu ni ciana iria irogotagwo mundu ni ekite uru maundu maingi mundu uraigwe na macira make kando ni ndendire ngioria Madam Kenyanya mwarimu wari kuo ngimuria ni mahitia makwa ri ndandikirwo mariko ngirwo mahitia maku ni makwenda kwiyura kikio giatumire urehwo guku no guikara miaka 3 ucoke wiki atia ucoke ume ni ndakiambirie guthoma tondu ndiakire na otherwise kuu ni gwathoma gukiricho tugigethoma ngicoka Madam Kenyanya akinjira tondu mahitia maku ni ndirona bata wa gukorwo wi kundu kuriku gwi kundu guku hakuhi na kwanyu ni kuhi na kwanyu akiambia kunjira thukuru iria ikuhiriirie uga gweta ya Uthaya niguo ndamwire Uthaya no ngaho hakuhi ni ndathire Uthaya ni ndathameirie Uthaya Rehabilitation Schools Kericho na ndaikarire hindi ya mbara yathira tugithamirio Uthaya ndathamirio kuo nikuo gutari na mathomo na hanini gutire kindu giathomagwo no kuria na guikara no kuria na kuruta wira tu kuria na kuruta wira gutiri undu ungi na ukorwo ni guthoma ni hanini ukona gutiri undu mureka ate murathoma uni ndambirie gwicokera ngiuga ona kaba kuria mucii tondu guku na gutiri undu ndireka guikara guku thiini tuhu andu ni moraga muno kuu thukuru kaigwa mundu ni athie na ni athie uni ndaikiguiria angi ni marakiura na ni ngiingira ngurubu-ini iyo na ni ngiura kuu na ngika atia na ngithie ndiathire mucii straight ndaumire utuku kindu thinacara nginya handu hetagwo Cinga tondu ndiraikuruka maguru na njira ya kuma Uthaya guthii na Kiria-ini ndakinya Cinga tondu kwari utuku muno niguo mundu umwe anjoire muthuri atwacemanirie nake akinjuria niki ureka barabara thaa ici kimwana ngimwira ni nguthiaga Nyeri ngari eka atia ngari yandekia na kuu ni ndauga ni gucoka gwika atia kinjoya kindwara kwa assistant chief wako ngirara rucini makindwara Kiria-ini igoti-ini Kiria-ini borithi ngiuma hau ngeigerio ngari cia guthie gwitu no riu ndaingerio cia guthie Mihuti kuria cucu aumite mamu wa cucu ariho maitu ngiuga hau niho hakuhi ngiorio niho hakuhi ungikinyira andu anyu ngimwira hau niho hakuhi hau niho makinjigire ngeingira maitu ni mukuru akinjira gwe gwika uguo uguthie kuria gwi cucu wanyu hau gitugu tondu ti haraihu ngikiringirira ngiugi
ndaringirira ngiroka kuma ndarara kwa cucu magithi makinegenia muno makinumaga muno ni ndarokire kuma ngithie muci ndiciritie ndathi muci wa mukirwo o wega ni reke ngure ndakinya kuu mami no mirango yothe yahingire ya nyumba na akiuma na agithie borithi akigira borithi makihura ni ndahurirwo kuu borithi iyo ya Kaganda brutally mahurire nginya hani ndikirema na ni nginya ingi njuguo ni njiguaga ruo kaga hindi ciothe hindi marankuhurira ki ndirahurwo ati ni kuma ndauma thukuru mami andendire kumenya kiria giatuma nyume kuu no ni ndahurirwo muno na ndahurwo ndauma kuu mami he kiugo kiu no kiacokiria kinjanie ndire nyukwa aigua ni ugukua thio geke atia ugakue ndahurirwo haro haha ũguo ngĩgũthwo haha na thimbũ haha ĩkĩingĩra thĩinĩ ũndũ ũtũmaga nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩo nĩ mũtwe ingĩikara ũguo mũtwe wambagia kũndĩa kaingĩ ona thiaga na painkiller igĩtua gũthiĩ handũ thutha ũcio nĩ ndagĩcokia mandekereria ndathire mũciĩ ndimenyaga ũrĩa maririe kĩroko ngĩroka kuoywo ngĩtwarwo Mũrang'a kũrĩa gwa children's home kũrĩa ndambĩrĩirie kũrĩa kwa remand home kũrĩa ndambĩrĩirie makiuga matingĩnjoya na nĩ marigwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma njũre tondũ niĩ ona ndĩ kũu nĩ monaga ndĩ mũndũ kĩ mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ madam warĩ kũu wetagwo madam Muthoni akĩnjĩta kando kĩnjũria nĩkĩ tũgĩkĩaria nake kĩnjani nĩ ngũgũteithia wĩ ta mwana wakwa nĩ ngwaria na baba wanyu makuoye wewe gũtwarwo borithi wakinya kũu he makinya marĩa ya kahuro yani wewe wonagwo o ũtwarirwo no ũtwarirwo borithi kana remand no thire gũikara kũu na niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndaiyĩte na gũtirĩ ũndũ wa mũndũ na gũtirĩ ũndũ not to get a kind of a rejection no thutha ũcio madam ũcio magĩathana ndwarwo Kahuro police station then after Kahuro police station nĩ ngwĩrwo ikinya rĩrĩa rĩngĩ ngwĩka atĩa ndakinyio Kahuro police station ndio Mũrang'a ndatwarwo ni borithi na baba ndakinya mandwara kũu mũborithi ũcio nĩ andigĩire nĩ atũtigĩire kũu Mũrang'a akiuga we watho wake umo aturute kũu police post nginya Mũrang'a kũu remand home ukuma hau ndangĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ hamwe na ithuĩ agĩgĩcoka nake baba akĩnjoya akĩrwo ndware Kahuro police station nigetha ndokio igoti-inĩ ni ndiaregire ndaugire ũrĩa gũgũthiĩ nĩ gwĩke atĩa nĩ gũthiĩ rĩu nĩ ndakinyĩte handũ ngona nĩ ndakinya mũico tondũ ndathiĩ Kahuro ũcieci akĩra baba ume nja akĩnjũria ũcio nĩ baba wanyu nĩguo ndakĩmũheire rũgano ndimenyaga ũrĩa agĩtire baba akĩaria gwĩtuga ndigũikara kũu police station gũtwarwo kũrĩ mũnene wa ciana ũngĩ ũkoragwo Kahuro ndathiĩ kũu nĩguo twaririe nake arĩ mũtumia kĩnjani thiũ ya mũciĩ aciari ciaku mendaga atĩa akĩnjĩra no ũnyonanie na andũ akwanyu to angĩ tiga aya nigetha tũhote gũkinyĩra kana ũcio nĩ mami wanyu tũhote gũkinyĩra kana acio nĩ aciari aku tondũ maũndũ marĩa niĩ ngeretie gũtuĩria na ngona matironekana tarĩ o aciari aku matironekana ona hanini no akĩnjĩra kuma ũmũthĩ nĩ ndakũrekereria kũu thukuru ndũgũcoka tondũ ona wathiĩ nĩ ndarĩkirie kũmenya ndatuĩria rũgano rwaku nĩ ndonire nĩ twahĩtia koguo kũu ndũgũcoka na ũngĩgatuĩka nĩ ũgũcokio kũu ũkora ũkĩo gũkũ gwakwa nĩ ngagũteithia ngĩmwĩra rĩu na rĩu nĩ kũra ndorire borithi mangĩtua gũbuata akĩnjĩra ũngĩgabuatwo mere moke gũkũ gwakwa wethiĩ no akĩnjũria nĩ ũgũthiĩ gũcoka thukuru ngĩmwĩra niĩ ngĩona gũthoma mangĩtĩkĩra gũthomithia niĩ ndirĩ na thĩna baba agĩtwo kĩrwo tũrenda mũndũ ũyũ rũciũ acoke kĩ no akinya thukuru acoke thukuru na akinya ũhe headmaster thimũ okorwo ndagũkorwo nginya na uniform nĩ agũthoma atarĩ nĩ tũkwaria nake nĩ agĩndwarire twĩ hau Kahuro nĩguo mami amũhũrĩire thimũ akĩmũria makondo nĩ meru niĩ ndiakĩmenyire kiugo makondo kĩoria atĩa kumbe oragia kana niĩ nĩ ndeka atĩa niĩ nĩ ndirĩtwo makondo kana nĩ ndatigwo kĩmwĩra matineruha ndacokire kũmenya kiugo kĩu ũrĩa kĩaminaga thutha-inĩ wĩ ndakinya mũciĩ kũringana na ũrĩa maririe ndatwarwo thukuru
ndathomire kwa ihinda inini muno na thayo muingi muci hindi yo gutiari na thina ngithoma wega ndathie kuria nie ngimera nie guthoma makijuria tono waikara kuu mwaka hakuhi riri ukwenda twike ate tugutware mbere arimu riu kana ni urathomete kuigana ngimera nie kuu ndina thoma kindu na nie wendi wakwa ri ni njokio standard 4 no nyambiririe thukuru hau tondu hau niho ndatigire na hau niho ingihota kumenya hari ingihota kwambiriria na thina ki tondu makijira kire munene muno guthoma na andu a standard 4 ngimwira hatiri na thina kaba njoke hau tondu wona ndathie 7 ni ko mura ugathi 7 kana 8 gutiri kindu thomete na guku kungi koguo rekethie nyambiririe hau ni makihingirie wendi wa ngoro yakwa no makijira nduguthi standard 4 uguthi standard 5 tondu ugo waku ni ukirite standard 4 na no wagithomete standard 4 ihinda ni ndagitwarirwo standard 5 na mathomo ni makiribirie kuritoha kuma hau tondu nona riu ni undu ndathomete riu ni woka kwambiriria undu ungi mweru gikoragwo ndirathi na namba ya ndakiri riu hau niho thina waumireire muci akiuga ati ni ona ni mbeca ciao ndirathukangia gutinda ngithie thukuru ungiambagia inegene riria riambiriirie muci ikiambia gucoka riu ni kuhuragwo ngihurwo muno ndakinyira handu thutha wa mateso maria mothe ndirauma thukuru thaa 11 he handu ndathia kugira mahuti hetagwo hogo hogo ni ta kilomita ona ndingiuga ni kundu ni handu haraihu muno ni kundu kuraihu guthie mathaa maingi hakuhi ithaa na gucoka ithaa uthie utuira uma thukuru thaa 11 uthie utue mahuti na ucoke unjire kunina gukinya muci kindu thaa 2 oni mendagia thoko nie ngauma thaa 2 ngakinya muci kindu thaa 2 cia utuku ni guka gukama na kwambia kuruga na irio ingikorwo itekete undu ona umwe ni haro ndatwahe homework ria twera tukandike ni ndiahotaga kwandika kindu ngiukira ni ndirokira kuhariria ciana ici ngituthie thukuru ni ngakoragwo hindi ciothe no gucererwo ndireka atia ni ndiratigwo na thutha to marikia kwihariria mathi ngerwo ndige ngitaha mai matia kiri haraihu no nginya ndige ndataha mai ati ni maminia gutiga hura nguo na ni ndigwitikiria ndetikagiriria nguo nginya lunch acia ngimakue ni ndigeke atia na ndinanyua kindu kiroko na ni ndaruga ni ndagikaga uguo ngikinya thukuru ni njereirwo riu no kuhurwo mwarimu ndari hindi ari kuigua hindi nigo ngiuma naku nigo ndakoire headmaster uria wari kuo ni akuire uko ndire na mwarimu ureka atia undu ungihota gukuyukia amenye thina uria ureka atia kire giatumire ndakare muno he muthenya mami akomire thibitari na koma thibitari koguo atwarirwo tuku na agikoma koguo nie gukira agikoma muriranja koguo nie gukira gwakwa ndokirire ngihariria ciana tondu ndirakimenya ciana igithie thukuru ngitiga ndeka maundu maria mothe mabataranagia muci ngithie thukuru ngikora mwarimu wetagwo Mrs wa Mutwe niwe wari njuti ngimona nie ndacererwa gitumi kiria giatuma njererwo ri ni giki na giki mwarimu ucio ahurire akinjiraga ati mau ni maheni to ni murata wa mami muno ni no kuma ndaumire thukuru kuma hau ngiuga ndiguthoma ringi na kiigana ni gika atia ngicoka na mucie riu ndacoka na mucie niguo mathina maingihire mami uma thibitari riu ni kuhuragwo riu gituika baro na tita kuhura riu ni gwakiririria makiria ngiuma mucie riu pio na ngithie na ngiwambia gucoka bara kuria ndari ona ngicoka ngiururaga muno area akangema na guthie crusade muno thutha ucio niguo ndakiandikirwo wira ndakiambirie gwetha wira wa mugunda ngikiandikwo wira wa mugunda mucie wa mbere mucie ucio ndikumugweta ritwa mutumia ucio no ucio ni andecire muno na akiura na mbeca ciakwa muno na akiuga no kuiya ndiraia twari kwa ina ciana ingi ciakiri oku no ni reke ngui ari na nduka mutumia wi ngumo muno itura ria Rwathia ahuraga muno na agatutunya indo na agatutunya mbia agiakinyia hindi ya mbeca no nginya ngiambirie githerani ni urathukirie riri ni uraitire iria ng'ombe itina kinya iria riria ndirendaga wakora hindi ciothe ndirathukuma mbeca igikaga atia no ni ndiakiri na thina to ndiraikara kuu na thayo ni ndiraikara ndirona gwa guikara at least ni ndirakinya handu ngona ni ngukoma no Ngai ni akindeithirie ngicoka thutha ucio thutha wa guteceka muno kuu
na kwirwo ni ndaiya ngitwarwo borithi ngirwo ati ni ndaiya nduka ni ndaiyonga ciringi ni ndaiya nduka ndaingirira nduka ngaigurwo ndaingira ndaiya koguo ngihurwo na ngitwarwo borithi magithi makihura ni ndarekereirio hau no guthi ndekire atia mwanake mwari murata wakwa kuu niwe wanjoire the year 2009 riu akindwara kwa mutumia ungi ngithie ngiambia kuruta wira kou niguo ndehirie mutumia riu nie ngiruta wira ndaumire na ritwa ria kuga nie ndire mami o ndorio kwanyu niku na mera nie ndire ki nigetha wone wira nie ndire mami nigetha nyone wira nie ndire ndetikia ngoro-ini yakwa ati ucio ni mami kuringana na mathina maria njikaga atia ungoragio wi munini muno kiandikwo wira wa mugunda na mura hatire na thina no riu ri ngwika atia ni ndakiandikirwo wira wa mugunda ihinda iraihu na kwa mutumia ucio wa keri ndathi ni andeithirie muno to ndathi ndamuherukano rwakwa kimwira nie ndire mami no riu ndamutariria family cia gwitu ri ni aracimenya akanjuria mamu wanyu no thiini wa family iyo amwira mami ahikite na kugu Kaganda na ni akuire urona ndangimenya kuma kangima guthi na kugu na ni akuire foti igakinya ha riu ni agithire aikigia riu ni kindu kiria kiangiaga muno ihinda riu to ni nenehire ndire ndagimara andu aria othe arika riakwa aria othe njui ni mekire atia ni magimarire undu ungi wangiaga ni kibandi ngoya kibandi atia mau nimo maundu maria mothe mangiaga tondu kuria urathie ugabatara guikara ni urerwo ndirenda kibandi nduri na kibandi mutumia ucio ni anjire ni nguguteithia na ni ukugimara akindo akijethera mundu umwe hau kindwara na ngigimara na akindugira hindi rio yothe wega tutiani na mbara o yothe ugituika ni kwega tugiikara na mutumia ucio na thayo uwe twaikarire na tita wira ndiraruta ni ta mami ndiraikara nake akinjoya wega muno no ni ari murwaru aina thina wa pressure na ari na sukari na aina thina wa ngoro ni anjirie ni ngukurera uria wothe nguhota na warikia kugimara hindi niguo nduthi ciaumirite muno ni ngukugurira fikifiki onawe ukuage nawe wambiririe muturiro waku ta arume ari angi hatiakiri na thina ni ngikirikia kugimara aikija riu kindu kiria kirabatarania ni kibandi kibandi ukuoya atia he mwanake wa hau itura muthuri ari muthuri hau Kenya njeru hetagwo Kenya njeru itura riu no ni arikirie gukua arwarire arirwo ni mutwari wagwa ibandi kangima niwe mutumia ucio athire kuri we aikimuhe rugano rwakwa aikimwira mwiri aroke kangima ningeka atia ningamuteithia we kibandi bora ni amenye maritwa ma baba wao kuu mami wao ari nawe ni twathire tukiaga kibandi ni ndathire ndakinya anjirite thita mandi wiki ino ingi kumbe hau gatagati-ini ni hwaririrwo ni mutwe na agika atia na agikua riu ni ria acokire guthikwo ngicoka guthie ndeirwo process iyo ndingihuthika tondu uniguo mutumia tukikiaria muno mutumia ucio akindwara ni ndagiteithikire ngiona kibandi no menye point ya undu wothe wari ati andu moe ndire mami na aria-ini kuria ndathiaga moe nie ndikoragwo na aciari akwa riu ni ndaiguaga undu ucio ukihota ni ndendete kanitha muno na riti nene muno na ndaigua gutiri undu ungindigithukania na kanitha na hindi ciothe ndakoragwo okorwo ndire wira-ini ndi kanitha-ini makoragwo me maundu meri ni ndakiumire hau mutumia ucio ni akirwarire muno na akihirwo muno ni mwiri ehirwo muno ni mwiri niho mwanake wake okire mwanake umwe wa family iyo agiuka kiambagia guikara kuu tugiikara nake hau niho muturire wakwa wambirie guthukira undu riria okire mutumia ni arwarire mwanake ucio na njohi ciake na maundu make niho mokire maria na keri ni ndirikanaga mamu wao ndari kuo riu hindi iyo ni kuri ukunjiraga ni kuria turaikara na thayo nikuo kuu na mucio ucio wa riri wa mundu umwe wi ngumo muno kuria kangima muno ni family imwe ya mucio family ngumo muno kuria kangima muno makiria mokire maria na keri utuku mutumia ucio ni anjirite we wi mwana wakwa ndugakoma nja wa nyumba ino urikaraga guku thiini koguo nyumba yao ino yakwa iri ino yake yari wengi ya mwanake ucio o kuu thoi ni nyumba imwe yakitwo inene muno magioka maria na keri mwanake ucio wa kuu agioka akinyita
akĩnja harĩ ũndũ ndĩrenda ũndeithie ngĩmũria atĩa akĩnja niĩ nĩ ngũgũteithia kĩrĩa gĩothe ũrenda ona nduthi icio ũrerwo nĩ ũkũgũrĩrwo niĩ na gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra ngĩmwĩra ndirakwerewa tondũ niĩ tũtiakĩrĩ ũthũ nake arĩ mwanake warĩ mwaria mũno nĩho anjĩire ũmũthĩ ndĩrenda ngome gũkũ kuga nĩ gũkoma kũu niĩ nĩ njugaga niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire nĩ ũgwĩcirĩria hena ũndũ arenda niĩ ona ndiĩcirie ona ndiarĩ na rĩciria niĩ ndakuaga nĩ nĩ mũndũ nĩ kwao na ndũrĩ ũndũ mũndũ atangĩenda gũkoma ndwahiũhire gwĩciria hĩndĩ ĩyo iga atĩ nĩenda gũkoma gũkũ na nĩ kwao rĩ ahũthĩrire njĩra ĩmwe yarĩ itangĩahotire kũmenya tondũ augire eka na mũgeni nona moka marĩ erĩ mwanake ũcio ũmwe rĩ akome kũu gwake tondũ gwĩ gĩtanda kĩmwe nona na kuo gũkũ gwakwa tondũ kwĩna itanda igĩrĩ rĩ kĩu kĩmwe nĩkĩo tũigĩrĩire nguo akĩnja atirĩ bata gũtinda akweheria nguo tondũ mwanake ũcio nĩ agathi nĩ agathi rũciũ wereke tũkome ũkũ kumbe nĩ ũndũ mabangĩte hau nĩho niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire ũtukũ ũcio tondũ ndakomire ndaiguaga mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ thaa 7 cia mũthenya na gũtirĩ mũndũ ni ndokĩra ngĩokĩra ũguo ngĩigua ndĩraigua ruo mũno ngĩrigwo nĩ atĩa kũrathi na ngĩigua kĩongo gĩakwa tarĩ yani kĩnyitanĩte ta ndĩ mũndũ ũnyitanĩte mũno ngĩigua mwĩrĩ wakwa ndũrĩ sawa ngĩnyua maĩ marĩ maingĩ mũno ngĩiguaga bado ndiraigua ndĩ sawa ngĩcoka kũrora ndarĩkia kũnyua maĩ ngĩcoka na nyũmba rĩ niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩguo ndakorire gĩtanda-inĩ kũiyũire thakame ngĩrora gĩtanda nĩguo ndecirĩirio na ihenya ndathi kahinda nĩguo ndecirie karĩ atĩa kũrathire ũndũ ũcio niĩ ndiamenyete nĩ atĩa kũrathite na mbere wait a minute kũndũ gũkũ wandĩkĩtwo rĩ na nĩ wega tuge ũguo rĩ onokorwo tũtigũtarĩria into details rĩ nĩ kwa mũndũ wĩ ngumo mũno kũrĩa Kangĩma mũno makĩria na mũndũ wĩ igweta inene mũno makĩria na nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine nĩ andũ onokorwo tũtikũmũgweta haha rĩu mwana wake mwana ũcio rĩ ti mwana wake haswa mũndũ ũcio rĩ ni sister yake sister ya mũndũ ũcio wĩ ngumo mũno rĩ mwana wake maikaraga kũu mamu waikaraga kũu no matiikaraga kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wikaraga kũu no we waikaraga kũu na andũ a wĩra rĩrĩa mũtumia ũcio okire niĩ nĩ ndamũhutĩirie mũtumia ũcio we mwenyewe auma thibitarĩ ndĩmwĩra harĩ ũndũ ũrahanĩkire na nĩ ũhoro ũcio ndũnangenia hau nĩho gũthũkania kwambia kũhĩtania kwaumĩrĩire tondũ anjire gũtirĩ hĩndĩ mwana wake angĩka gĩko ta kĩu ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ niĩ ona ũndũ ũrĩa ndĩraigua rĩ no thire thibita nĩ ndathire thibitarĩ ndagĩtarĩ wetagwo Kariũki akĩnjĩra akĩhe ndawa akĩnjĩra cia kũhoreria ruo nĩ ũkũigua kĩ nĩ ũkũigua wega akĩnjũria mwanake ũcio anakorwo e mũrwaru ngĩmwĩra ndarĩ ndiũĩ kũrwara gwake thutha ũcio nĩ mathiritenire mũno ĩro ndeto icio ingĩtica kwaria nĩ ikũrehe kĩ nĩ ikũrehe thĩna kũndũ ndathamirio kuma kũu ngĩrehwo gũkũ Nairobi mũciĩ kwa mwarĩ wa nyina na mũtumia ũcio rĩu niĩ ndimenyaga ũrĩa maririe andehe gũkũ Nairobi agĩthiĩ akĩnjiga he mĩako yake nyonaga ta kwarĩ Embakasi mwena wa Pipeline kũrĩa mĩako yakagwo he mwanake wa mũrũgamagĩrĩra mĩako na kũu no niĩ ndingĩririkana indo tondũ rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ Nairobi tũgĩthiĩ kũu akĩnengera mwanake ũngĩ tũikarage nake niĩ ndaikire handũ ngĩrehe thĩna ngĩuga ndigũikara gũkũ tondũ ndũrĩa no ũreka atĩa ngĩcoka na gĩcagi ngĩmwĩra ndĩrenda gũcoka na kũrĩa gĩcagi akĩnjĩra ngwendaga gũgũtwara thukuru ndarora ũrĩa maranjĩka rĩ ngĩona ona thukuru ĩyo rĩ ndingĩhota gwĩka atĩa nĩoke reke ikare reke thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa no ndacoka na kũrĩa nĩ ndacokire kwĩ mũtumia ũrĩa niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na ũru na we wĩ mami harĩ ni na ndingĩkũrehera thĩna na gũtirĩ ũndũ niĩ ngwenda ndeto icio nĩ ndacikira na niĩ reke thiĩ na mbere na mũtũrĩre wao na mũtũrĩre wakwa no bahati mbaya nĩ aregire kĩnjĩra gũikara ũkũ no ngĩcoka kwa mũtumia ũrĩa wandunyaga mbeca ciakwa mũno ndacoka kũu mũtumia ũyũ agĩũka akĩngĩra kũu tũgĩcoka tondũ nĩ etigagĩra ndeto icio itikaume na nja tũgĩcoka kũu gwake
twacoka gwake nĩ twathire na mbere na kwaria na mwanake ũcio rĩu gĩtuĩka ndũgũ nĩ eka atĩa nĩ acoka rĩu akĩambia kũnjĩraga ũcio ũndũ ti ũndũ mũgeni rĩu akĩambia kũnyonania rĩu na andũ a mĩthemba mĩingĩ rĩu nĩ kuga atĩ ũtukũ ũcio araire agĩkoma nawe na nĩ ta kuga heta ndawa akũhe iria ndũkeigue nĩ njugaga nĩ ndawa tondũ thutha ũcio nĩ ahũthĩrire kaũndũ kau rĩngĩ he mũndũ ũngĩ agĩthiĩ na ngacibũ akĩmũhumbĩka na ngacibũ mũndũ ũcio agĩkoma nona thutha wa gũikara nake mũno nĩ andaririe maũndũ mau mothe ũrĩa mathiaga na mbere yani akĩnyonithania na andũ aingĩ a maũndũ mau nĩ ndonire ũcio nĩ ũndũ ũrĩa matwarithagia na mbere he ũndũ magĩkire ũguo hau kangĩ mataũni magĩkĩoneka ta makũmenyeka mwanake ũcio akiuma kũu na agĩka atĩa na agĩthiĩ rĩu hau nĩho communication itũ na mwanake ũcio yekire atĩa yathirĩire na niĩ yathira ngiuma kũu ngĩambia gũthiĩ kwandĩkagwo kũndũ kũngĩ na kũngĩ rĩu na niĩ kũrĩa guothe ndĩrandĩkwo andũ moĩ ndirĩ aciari othe tũracemania nake niĩ ndĩmoraga ndirĩ na aciari tondũ ndirainũka ndirĩ na gwitũ kũrĩa ndĩreka atĩa ndĩrainũka finally ndathire ngĩandĩkwo Kayu kwa mũthuri onake ũĩkaine mũno nake tũgĩikara nao wega ngĩambia gũthiĩ kanitha Full Gospel ya Kayu rĩu nĩkuo ndathamĩire tondũ rĩu ndĩrakĩruta wĩra oro hau mũthuri ũcio nĩ abuatagĩrĩra mũno ũrĩa rũgano rwakwa ũrĩa hana rĩu ndakĩmũikaririe thĩ niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mami na ndirĩ na baba na ndirĩ sister na ndirĩ brother ũguo nĩguo ndamwĩraga rĩu nĩ abuatagĩrĩra mũno ona thimũ ngĩaria nayo angiona nĩ abuatagĩrĩra nĩgetha amenye family citũ nĩa nĩguo kĩrĩa kĩnjũria mũndũ ng'ania nĩ mũrĩ tondũ etagwo tawe mũthuri ũcio rĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa rĩ tondũ gũkũ harĩa ndĩrandĩkwo ti atĩ nĩ kũndũ kũraihu na kuma Kayu na gwa cũcũ nĩ Gĩtũgũ unaona nĩ kũramenyeka family icio nĩ cinyitanĩire nginya rwathia koguo nĩ kũndũ kũramenyekana mũno na family ĩyo no ĩgĩũkaga na kũu koguo ndũngĩhota kwĩhitha mũno mũthuri ũcio nĩ athire ũguo akĩmenya ma nĩ ndĩramũhenia akĩnjũria ũngĩka ũguo atĩa rĩu ĩkĩhana nĩ mbara akĩra ciana ciake twarĩ ũrata ũyũ nĩ mũndũ mũũru rũgano rũgĩthũka na niĩ ngiuma kũu nginya kanitha-inĩ kũndũ ndekagwo matharaũ akinyire handũ ndeto icio igĩtuĩka nĩ ciakinya kanitha-inĩ ngĩrũgamio nginya ndingĩruta ũira kanitha-inĩ kana kwaria kanitha-inĩ ndatongoragia yuthi ngĩrutwo rĩu ngĩona ũndũ ũcio ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa ngeragia kũũrĩra nĩ kĩambia gwĩka atĩa kĩambia gũcoka rĩngĩ hau nĩho ndaumĩire ngiuma na ngĩtua itua rĩu harĩa ndakinya kĩ ngĩcoka gwa cũcũ no ndĩ gwa cũcũ ngĩambia kwaria he andũ arĩa marĩ mwanake ũrĩa wa kũrĩa mũciĩ ũrĩa ndarĩ arĩa nyonanagia nao harĩ ũmwe twaragia nake mũno gĩtiribũ kĩu nĩguo akĩnjĩrire niĩ nĩ ngũgũteithia tũgĩkĩambagia kwaria nake tũkĩaria nake tũgĩcoka tũgĩtiga kwaria nĩguo ndagĩcokire ngĩũka ngĩonana na mũtumia ũmwe ndĩ kũu kwa mũthuri ũcio he mũtumia tuonanire nake ũrĩa okire kwĩra mũthuri ũcio ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma wa family citũ aikaraga Rwai agĩũka akĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ family ĩyo no ndiũĩ mwana wao wĩkĩte atĩa ũkuĩte no tondũ nĩ andũ hihi makĩikangĩtie tũmĩaka rĩ niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa kũmenya thutha ũcio nĩ twakĩikaraga mũno na tũkahoya mũno tondũ twakĩrĩa kanitha mũno na mũtumia ũcio akanjĩtaga tũgathiĩ tũkahoya nginya gwake mũthenya ũmwe ndauma kũu Kayu ndagĩthire gwake ngĩmũtarĩria rũgano ũrĩa rũkoragwo rũhana kĩnjĩra rĩu kũiguithia andũ atĩ ndũrĩ na mami wanyu rĩ wĩna mami wanyu rĩ ũcio rĩu ningĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na andũ magũgũkua ũndũ ũngĩ kĩnjĩra nĩ ngũgwethera wĩra kũrĩ ciana ciao kũrĩ ciana ciakwa makĩambia kũnjethera wĩra he kĩrabu kĩarĩ haha kĩrĩ Nyaga Road ngĩtwarwo kĩrabu kĩa mwana wake ũngĩ wathiaga ũngĩ waumaga na nja rĩu ngĩtuĩka nĩ ndatigwo handũ harĩkũ hau niĩ ndokiririe kĩrabu kĩarĩ thĩ gĩgĩũkĩra mũno no mathĩna nĩ ta mathiaga o magĩtwaranaga na niĩ ũrĩa ndĩreka atĩa tondũ borithi nacio ikĩambia gũkaga kĩrabu kĩu gĩtiarĩ na license rĩu borithi nĩ kũnyita nĩ ndĩroka nganyitwo o ndoka nganyitwo he mũndũ ũrĩa mahũthagĩra niĩ na ngakiuma rĩu nĩ gwakinyire handũ kĩrabu kĩu gĩkĩwambia kũgĩa na cira wĩna mwene broti nĩ arenda mehere no niĩ nĩwona niĩ ndiramenya gwĩcira ũrathiĩ na mbere rĩu niĩ nĩ ndatindaga ngĩnyitwo mũno makĩria
ondo wathukuma mbeca ni kuneana o magioka gutiri naki na mbeca wagikira stoko ni ta mukaga he mundu atumaga kana kirabu kiu ni giokira muno ugo kamugeka atia ukanyitwo ukaigwa mwaruto na 10,000 na hii rege ni competitors no muno wari thina wao na mwene broti tondu mwene broti ni arenda mehere broti ni yo yake ni aige kirabu we mwenyewe matwaranite nginya igoti ni nona nie ndioi haya ndagicokire ni gikinya handu kirabu ngiona ni kiarehe thina moiretu uria abatie guka hau ni mutumia wa mutumia ucio aikaraga Mombatha uria abatie guka kiambia kunumaga muno kijira nini ni ndirari kirabu ona ndoi kuria twarutanire na mami wao utukiambagia kugia tari utho nioka he muiretu unge wake bado wari Mombatha kijege ndugatindanire no cio weka ate ani akoragwe murwaru we ikuruka na Mombatha uwe kana guku ni ikuruka na ki Mombatha otho kirabu kiu gitia cokire githi haraihu macokire makiingirirwo muno na gikagika ate makirutororwo ningethi na Mombatha tukiambiriria kirabu kieru na gikinyita muno ni ndathire ngiambiriria ngiigirwo kirabu na gikinyita muno muno makiria kirabu gikiagira thutha ucio niguo kwambirie kugia na mathina ukirabu giagira mwene mutumia uria toni ahingirwo kirabu ni enda gucokeria guka kirabu-ini kiria gia kuria mwaro wa nyina no cio no wanyingireire nie gikinya ndongirwo ni nguthi Rwai kwa mami wao ndathi kuu Rwai ngakoraga heanire ndeto cia kuhurithania uria ati ndiraia kirabu ati onga ndirabanga kuhingura kirabu giakwa igikinya handu nginya mwene kirabu tondu ndokaga muno aikinya ni aroka guka na akoya mbeca ciothe ageka ati agathi nacio ni ndakinyira handu ngitua mikwa ngitua makindwa nginya borithi ati ni ndiraia kirabu giake na ndandihaga mieri yo yothe ndarutire kirabu kiu ndakirutire mwaka na mieri 8 ndaumire andihitio na ciringi ona imwe ura ndoni nginya twatwarana borithi wa kirabu ugege ni borithi ugege ni ndiraia tondu maranyitana manyitagira mu borithi ungi hau niguo mutumia umwe mu borithi hau getagwo Jerry Madam Jerry crime officer wa Mtwapa kiari Mtwapa akijuria rugano ruru rwaku rurathie ati ni ngikimera uria kirabu gikoretwo gigithie na ngikimwira na indi no niyo record yake ya kirabu mbeca icio arauga ni ndiraia ni ndireka atia kumbe ngicoka gutwiria andu acio manyitanire na mami na kuria mutumia urarehe furugu no mako manyitane ni muratae wa mami muno na reti nene muno uria ndamenyire uguo ni ngikimwira ngikira madam ucio akijuria we ni urenda gucoka wira ngimune ni ndingicoka ni reke njike atia udabindirwo nyingire riu undu-ini ungi riu muru tondu no auma wira nduricoka kwanyu nduri na kurathi nduri na mundu ungi ungithi gwake niguo ndambirie kwaria ningi na mwanake uria owe bindo riu ni tukwaria kimucaria ni ndamucaririe uria mukunyitikia hinya ni ndamucaririe kimwe ni ndirenda uteithio tondu ni haria nginyire ri muturire wakwa ni ukinyire ki tondu kuria ndathie no mathina o kuria ni ndamucaririe aikijanie tutingiona nai no ngunengere murata wakwa ugukwethera wira tondu ni haria ndi ni ndaumire ni twaragia nake through WhatsApp kijanie ndaumire njadire Kenya no nguteithie mundu agwethere wira na wike atia no thi na mbere nyahaire mwanake umwe akihindumira namba ya mwanake ungi tukwaria nake tukiaria nake ihinda inene muno hindi ni ndoka Nairobi na mbeca ndiratwarana borithi na kuria Mtwapa ni mutumia ucio ni demandirwo ndihe mbeca kihe 50 ndokire nacio ngithi gwiteithia ngioya nyumba ndoire kanyumba kahuthu tondu hau noho ndoe ni ndio area ya Nairobi muno koguo ni ndathire thiete witeithie ngioya kanyumba ka singo ngeikara hau ihinda inene kamwira mwanake ucio tukoretwo tukiaria nake ni agicokire yuka akiingira na akindwara kwa mwanake ungi wira waigaga wira wa nduka no enda kuiga wira wa kwendiria na ATM ni wendaga thie ndimwendagirie wakinya hau iria rigicenjia gituika ni nduka tukiiga iria na nduka na ningi twarithie nduka yake wega no ni ndakomaga hau nduka-ini ndiathia kwa mwanake uriku mwanake ucio niguo acokirie akinjira uto arehe kayore onake ucio aigite ndwira wake kayore ucio ndaneo mwanake ucio niguo acokire handu aikinya akinjira riu haria twakinya
wendo gutuika mundu wa tuthie gwakwa gacere akambagia kunjeria gwake akangiraga kuma nduka-ini tugathi gucera gwake tugathi gucera kwao weekend ugu tuika ni twaingirana muno ni ndakimuheire rugano rwakwa ithutha twagukiona ni murata wakwa muno ungikinya andu ni ngimura rugano rwakwa uria ruhana kijira pole muno ni nguguteithia we wita my brother akinyonania na andu ao othe na tugituika ni twaiguana muno andu ria yuri arakuonania na andu ao niki ni ndambite through characters ciake ri ni ndamuthomete ngiona tabia iria enacio to no kwara guceria ta muhiki na nduramenya ana ku introduce kwi family uria mwana kia introduce muiretu kiria giatumaga ni ndamumenyete tabia ciake ni acokiria kinyonania na mundu uria mari na makoragwo nake wa mundurume mundurume riu we newe mutumia hari mundurume ucio na no mwigeire mawira macio mothe ni mundu nake uikaine muno maikorwo tumari hamwe magikinyonania tugakorwo turathie hamwe nao tugakorwo utwaingirana nao riu we ni mutumia kuri mundurume ucio utuituka ni twaingirana nao na niwe uranyonia niwe uranjira maundu maya mothe uria maguthie mathiaga naki riu akinyonania ru na andu aingi ngimenyana na andu aingi maundu mariko ni ndaiguire ngoro yakwa ndiraiganira ngiuma guku ngithie Murang'a ngikora bishop wetagwo Kihato oria twatu ndathia crusade-ini ciake ningi murahe maundu makoretwo magibuata ngikimuhe rugano akijira akikihoera na akijeu kindu kiri urabatarania ni gwetha muiritu uhikanie etha life yaku no ona to nginya wiki uhiki ucio ugaga ni ugwika ni no wethe muhiki ukende murathime muthina ki na ni nguthina mbere na gukuhoera ni ndacoka niguo ngicoka tugiikara na mwanake ucio wira ugitherema nduka igitherema igikinya handu mwanake ucio makihitania na mundu uria wake akijira mahitania na magituika matiraiguana niguo akiji twagiikarania nake gwanjirire hihi okorwo ni ukwenda akirehe mundu ungi nduka-ini kijendo gukorwo gikara nduka-ini iriku we urikoragwo gikara guku mucii kirio riendana ni ndirikaga atia ni kirio ndirenda ri ni ndirenda wira tondu ndirenda kwambia kurihwo tondu ndandihaga ndirenda kwambia kurihwo nyambia gwika atia gwibanga akijira ndo kaigwe hena thina guku nitago waku uri othe urenda gwikeka atia ika ni ndiari no hoti ndiari na mbia ndiri ona ciringi ona emocio niwe ndonanio nake ucio no uteithio wakwa ni ndorirwo ni ndagire wa gwika ni ngigikara oko ngigikara oko nyumba tugikara nake ihinda inene muno guku murerume riu niguo akinjirire riu tutingikara guku gutari undu tureka atia thutha wa guikara turateithania riu ni kiongo ni kirehire thina ngiura kwake ngithie ngicoka wira wako wa mugunda riu ndathi ndaruta wira guku haha ndaringirwo akambagia kurehe ngariagwo ni mutwe muno koguo hindi ciothe ni kurwara ngirwara ulcer cikindehera thina muno riu nona ndathi wira ngaremwo ni kuruta wira ucio muritu riu ngibindwo ndi wamuhurire thimu ngicoka gwake ndacoka gwake niguo ni ndamuria wira uria gutangireka thi na mbere naguo kijira wira nduri na thina uko thi na mbere we niwe werutire na maguru maku ni ngigicoka na ngicoka wira-ini na akindiha mieri 3 miega niguo acokire wira ucio akiuga ni arawendia na ni ndiakire na thawa ici tondu wira wake wake kiendia mieri iyo 3 andiha ngiuma hau ngithie ngigura uguo ndari akuonia tundu tuhutainie ta arakwenda hindi yo ndanyonagio ndu ona munini ngiokire guku country bus ngigura indo cia kururagia ici indo cia mari undiroruria utuku ngaciikira box ageka ndaciikira box ndigukiinuka onacio ndiwe ngikakewerera kuria kungi ngwika atia nguthi kururia ndoruragirie ndurakiendia muno urakiendia kindu kinini nicio uraria tondu ni agire nginya gukuheirio tondu urerutira wira waku nicio uraria ugakora kindu kiria urathukuma hatiri itiraguteithia urakoma bandu gwa kadeno ndirakoma gwake tondu mbeca iria ndirona itingika atia itingindeithia no ndariona ndonanagio ndu ona umwe nyakinyire handu ngimwira ngithie twathiaga kesa ya bishop kuria na kundu bishop ucio Kihato Lawrence Kihato ni ajitite bishop kuria kundu gugwitwo
Sagana Kesa tugithie Kesa tugithie nake ni ngicoka ngikora indo ire ndireigite nyumba na box gutire ngimuria indo ciakwa irathire ko ngira ni ndio indo ciakwa ciorire atia indo ciakwa cia kuruta wira uni ndauma ku tauma ndoka ngikora gutire na wira ndireka gutire na wira ndiraruta no tuikarire nake ndari undu arenda kuigua kinjira ko ni urenda nguteithie no tukoirwo twi hamwe nake au ni hwanjirire haya na riu tondu we ni muhiki wa mundu fulani ri ni mahitanirie riu ucio ni mahitanirie na mundu agithie agitigwo uni ngikirigwo ni atia roga mwiroreri amenye turari uhoro wa rumeri umwe ni mundurume ucio ngi ni muhiki riu muhiki uyu mundurume uyu muhikire ni atigwo ni uria ni atigwo riu akwira riu no nginya mukorwo hamwe no nginya tuoya ni hatiri undu ungi riu mukuya na we witau nake tau u niguo ni ndamuria kinjira we ndari undu angika we ni muhikio uguo ni nduike mundu wake ukomage nake na ndari undu ungi arenda na ni arikoragwo akindugamira uria othe ndireka atia ndirenda ni ndatukanirwo ni ngitukanirwo biu ngirigwo riu ni gwika atia na undu ungi ingihota gwika ni twaikarire nake muno kou tugituika riu undu ucio rona twaingirana naguo muno haya no ni gutwika muthuri we ni ndabindirwo to ndathi gutiri handu hangi ingiathire ti mucie ndirithie ndireiguana na andu acio mucie koguo ni yabindirwo ngeikara kou muno tugaikarania nake ihinda inene muno miaka mukomanagia tugiikara nake miaka mingi ndaikinyire handu ni ugicebaga mbeca uguo kiria wona ugeka atia ugaceba ni ndiramisi kuinuka ni ndiramisi guthie kuona aciari akwa ni ndiramisi ciana iria ingi riu ni ngikinywo handu ngikinya so let me ask between haha mwena mwanake uyu ri ni uraria na bishop yaku ri akihato riu ni ndatiganire kwaria nake riu maundu mari ureka ti maria we angienda ni atigite akwira wethe muiritu nawe muiritu riu uyu ni mundurume riu during this period ni ukuona muiritu kana ukuikara ona uyu kuga kajikare tu na mundurume uyu muiritu wakwa for sure ndire ndakorwo na relationship na muiritu nginya umuthi uyu tondu thutha ucio he maundu maingi makoretwo makeumiria hena undu umwe wari na thina ni hinda riu riothe ndoi mwanake ucio ndioi ni akoragwo murwaru twaikarire nake ihinda inene muno no ni ngakoragwo ni ndirarwara maita maria maingi ni kurwaraga yani ndirarwara mirimu fani ni homa ni githuri ngakorwo ndirarwara mirimu mingi muno ndakiumire hau ngiona njokaniririe tubeca ngiuga ni nguthi kuona aciari ona mari oruo uguo riu ndiramisi wendo uria andu ni marainuka ko ni ndireka atia ni ndirainuka na tugikorwo ni tuingiranite muno na family yakwa uyu arainuka kuri aciari ake ngona uria marakenanira na andu ao no ni ndiri na mundu ndireka atia ndirakenanira nake ni ndainuka mucii ngikora mami ni manyamukirire hindi yo wega muno na tugikorwo twina gikeno ngikora maitite nyumba ya itura-ini andu ni mathemete ono thitima maingiritie nyumba ona ndiri yakorogwo ni mbeca iria ndari nacio ito ndirenda gwetha urata gatagati gaitu nao mbeca icio ndeciritie njuke njige wira riu niguo ndethia kumona ndimuhoyane muhera njuke njige ki wira ni nyoneka ni ugutherema tondu maundu mothe nyonaga gwakwa tari o mutino ni ndathi ndakora uria mahana na njira hivi na mbeca cigana we tuteithiririe ni ngimakorogera nyumba na ngikira nyumba yo yothe tairo mekirira tairo na ngimakorogera nyumba undu wa makenirie muno no ni matiayuririe atiriri mbia icio gutiri undu mundu endaga gukinyira uria ndireka njikaraga atia ndauma hau ni ndameria ni ndire na mbia makibia kuhuragira thimu ni urabatara gwaka uke wake guku uno ni mona wina mbia koguo ni mareka atia ni ndamwire ndire na mbia mami ni he message anyandikire cia kunuma akinuma irumi ciari nyingi muno kijana nikio gwiraga uri mukigu uri mami o uria wakurumaga tene na gukuherithia we kiai mukigu ko taiguaga ni ndire nyukwa no baba ni ananagia wendo munene muno tugakorwo ni turaria nake gitirifu kiu no na ndire hindi ngimwira uria mami ciugo iria araruta kanua gake tondu ucio ti uria baba rile
Ukoguo nini ngikinya handu ngikigona muci ucio ndigwicoka ngitwitua ruria ngoro yakwa ngiuga uria ugeka ati ugathie reke guthi ndaikarire na mwanake ucio muno tugithie na mbere na guikarania na muturire ugithie na mbere na ngiriganirwo ni maundu maingi riu ngiuga ni nie na muturire uria wothe ugeka ati okuria guothe ngathie tondu wa mbere ni ndorangitie wira ndathi ndoria wira ndire na certificate yo nemo rathi ukoria uthomeire ki ndire na nginya standard 8 wathi gutire handu ita ndaingira kuria wira ngarutithia nginya macibi ona manginduraga namo maguthi kuria wira koguo ni ndakinyire handu ngikuga muturire ni wikari uria ugwika ati uguikara tondu gutire undu ndirona undu mwega thutha wa guikara muno tuikaranitie nake niguo ndacokire uria ngithia mai maitike ukihura ngithi kuhura handu thi niguo ndonire ndawa ndagucia ngirigwo ndawa icio nikie ni ndioi ndawa cia ARV uria ikoragwo ihana ni ndageria gucirora ni ndireka atia ni ndiracimenya na ngicigirira hau uriri iguru ngimuria ni cia ndawa ici akingia ni mundu rariganirwo ni ndawa ciake kundu kuriku no ni ndahurite ndawa icio mbica no ndacihura mbica no ndamwira horo wa ndawa icio ni anyonirie wendo wari munene muno nigetha undu ucio unyume ki hakiri-ini tugathiaga akandwaraga kundu kuingi nigetha undu ucio hane to wanyuma hakiri ni ndecirie horo wa ndawa icio muno o rimwe ngionia mundu umwe wokaga ku ngimura he kundu ndirari gucera ndirona ndawa ici gikorwo ci ciaki he thibitari ya andu acio ikoragwo guku tauni akinjiro nani ndawa ici ri ndanjirire niyo no ndanjirire kinja ici itu nyuagwo ni mundu uraturwo ni githuri ni thutha wa kurwara muno ngioka ni anjirite thibitari kuria ndirithiaga ni ngioka kuu thibitari guku tauni matiagithimire no ndawa maheire no ndoria ndagitari umwe ndawa ici ni ciaki akinjira ni ARV uga cio ni makioi maundu maya mothe uria mathiaga na mbere kinjuria ndawa icio rutite ku gikimuhe rugano kinjia ni uru muno kuya ndawa cia mundu na kuhura mbica ona no uthitangwo niguo ndagithire he mutumia akinduma hau counseling ngimwira mundu ucio tukoragwo nake ku gutikire thiri ni makioi maundu mau mothe akinduma he ndagitari umwe wa counseling hau mutumia ucio ni twaririe nake muno ngimwira uko gugithie no ni undu wari bande ndathimwo hindi iyo yaugire ndire murwaru koguo akikinjira kindu kiyo gwika ukwambia kuhuthira prep kwa ihinda uthi na mbere icio ni cia kugiririria gukarwara ndukanarware no ricigiraga o mweri tondu inyuagwo toria ARV ikaga atia inyuagwo akinjuria ko tangitua itua wirutire otigane na maundu maya ngimura ni ngeretie no ni ngeka atia mutumia uyu ri thiini wa thibitari ino ya andu acio na no araguthaitha utigane nake ni arathaitha muno ni athaithire muno mutumia ucio niho ndamuikaririe thi ngimuhe rugano rwako kijeru maingi guteithia atia mwanake uyu nje ni korwo ni ndirorio ingiuga ume kuu na wiki atia no ni ndarora ndirauma ndirathiko muni akiuma gugathiko anyu wakiuma gakio undu ungi ugwika ni ndirauma ngathiko na ni ndarwaraga muno ni ndi mundu njikaraga ngirwaraga ugariga kuria ingithie njikare uguo ngirwarangaga uguo ri ni ku nona ni ndakinyire handu ngikia preps ni na ngithi na mbere na gucinywa na ngiteaniria miaria ria katia anjira ni ndiakihithire preps ciakwa to ni ndakimwire cinyuma thibitari nderwo huthagire ndawa ici akinjira kuu ni ici ndawa ni cinyuagwo ni maraya aria mendagia ukambia kunjira maundu maingi muno mwanake ucio wetiga gucoka kunywa ndawa ici ti njega na ndani oguo riu kiuria ndukwehera kwi mwanake uyu guthie na mbere na guikara na mwanake uyu na already no amenya ni murwaru uguthie na mbere na guikara guku uguo ta karimu kinywa preps ciako ni ndaikarire no ndaikarire ngimenyaga undu ungi ikinya ringi ingihota kuoya ngirigwo ni atia ingihota na no murakoma nake hindi ni twambia kuhana ni twambia kugia na miario itaraiguana ona hanini tutiraiguana na mbia kurehe andu angi hindi akuma riu ndamenya ndawa icio ni ireko ni twagia na miario yani ni twaga kuiguana akoragwo ni anjika matharau ni arehe mundu ngi riu ni ngakena ira areka maundu ta mariku ni arehe mwanake riu anake arutaga ku andu acio ni aingi andu acio ni aingi muno ni makiri ma andu ni andu aingi muno makiria na ni mumenyanaga mwifara ni ukorona ngiona mundu uguo ni ngukorora uguo ni na ngwire ucio hanona na ni aingi nginya ngire ma pastor ni ndanathie
Okay, ngĩgucokia thutha hanini. Nĩ ndoetwo nĩ mũndũ ũmwe itanoka ngĩũka nĩgetha njoke nyumĩte hĩndĩ ĩyo ndorire kwa mwanake ũcio nĩ ndathire thukuru ĩmwe ĩthĩinĩ ĩthomithagio ũhoro nĩ ngũmĩgweta tondũ acio nĩ makĩndeithirie ĩtagwo Kareo College ĩ kũrĩa Mũrang'a Bishop wa mwene thukuru yakoragwo kũrĩa USA ĩtagwo Bishop Carls Kĩhato niwe mwene kũu ndakĩmwarithire Facebook tũgĩkĩaria nake akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma kũu ũkarute ũkarute wĩra gĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra kũu mũno no rĩu rĩrĩa twarĩ na gũkũ rĩ ngiuma kwa mwanake wanjĩre nĩ ndaiya mbeca ciake nĩ ndaiya mbeca ciake nyingĩ mũno koguo no nginya ngoragwo ngĩka atĩa ngĩmũrĩha rĩu ndĩ kũu nĩguo ndagĩthire na mbere ngĩkĩruta wĩra ngĩmũrĩhaga mbeca ciake no gũtirĩ mũndũ ndĩreka atĩa ndĩrera gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩrera ndimenyaga mwanake ũmwe wathomagĩra ũhunjia kũu amenyire ũrĩa hana atĩa ngwĩciria nĩ igua tũkĩaria na thimũ gwĩcoka mwanake ũcio agĩtũma mũndũ ũngĩ oke agĩre mbeca ciake tondũ he mĩeri ĩrĩ itamũrĩhĩte mwanake ũcio ũrĩa watũmirwo ngĩamuonire ũrĩa okire hana acanũrĩte njuĩrĩ hana na nĩ thukuru eka atĩa arĩ mũhiki nĩ mũhiki wa biũ ngĩamuonire rĩu gũkĩambia kũgĩa na ciũria thukuru nginya ndeto ĩyo ĩkĩhunja mũno ngĩrwo hana ũguo makĩambia kũnjĩta no niĩ tondũ ndarĩ na bata na wĩra rĩ ngĩmera gũtirĩ ũndũ ta ũrĩkũ ngĩmera gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ magĩkinyire handũ makĩndengeria acio mwene ũcio ndarĩ na thirĩ wake ndĩ na thirĩ wake nĩ mbeca ciake ndaiya agĩkĩndengeria mũno ngĩona ũndũ ũyũ wacoka gũka thukuru ũrehe gĩconoko no ũndehere kũu gĩconoko na thukuru ya ũhunjio rĩu nĩ ndambindirwo ningĩ ngĩetha maheni marĩa ingĩhenania kũu nĩgetha nyone nyone mbeca ndĩcikue ndĩhage o kahora niĩ ngĩmera gwitũ nĩ kwagĩa na mũciba koguo ndĩrenda mwĩke atĩa mũndeithie nĩ makĩkire mũndũ ũrarũgamire mwena wa ũkombithia nĩ madamu nĩ mũtumia ũyũ wĩnaga wĩtagwo Mary Gĩthĩnji twakĩaririe nake nakĩhe mbia ngĩhota gũka na ngĩkĩria thirĩ ũcio wa mũndũ ndiakĩaririe ndeto ĩyo ndiaumire ndĩciarĩtie kũu ngĩkiria thirĩ ũcio no rĩu thutha wa kumbia ũcio nĩ mendire gũbuatĩrĩra mathiko ũrĩa marathiĩ na mbere rĩu niĩ ngĩrigwo mathiko magũthiĩ atĩa ũndũ ndekire maũndũ matagĩrĩire ngamera mathiko merang'ata mathiko mekũ nginya magĩkinya handũ niĩ ndiamenyaga no moke magĩũka mathiko magĩkora gũtirĩ ũndũ ta ũrĩkũ unona niĩ ndathi kũrĩa no kũingatwo ndaingatirwo ngĩrwo nĩ kũhenania ndĩrahenania indo ciakwa ciothe iria ndarĩ nacio kũu no guo ndaumire nacio niĩ ngĩũka kũrĩa ndacokire ndaugire ũguo na kaba kũrĩa mũru kũu no kuo ndathire na no ũranyua nyamũ ciaku hĩndĩ ĩyo ndawa icio no nĩ ndatiga gũcinyua tondũ ndona gũtirĩ na ũndũ ndĩreka ta ũrĩkũ rĩu ndĩna kũu no ũndũ ũcio nĩ wanyuma tondũ ndekaga ũndũ ũcio tondũ ndĩ mũkũndũ kũu niĩ ngĩtigana na ndawa icio na ngiuga nĩ ndatiganĩte nacio rĩu ndacoka nĩguo ndacokire kwa mwanake ũrĩkũ nĩ arĩ na ngoro njega tondũ nĩ anjĩtĩkagĩra mũno ndarĩ na thĩna ndacoka tũgĩikarania nake akĩnjĩra we gwĩndũ kũrĩa ũgwĩka nĩ gũikara gũkũ no ũmenye rĩu bado tũgũcoka harĩa tũreka atĩa tũrarĩ koguo niĩ harĩ ũndũ ũmwe itamenyete atĩ ũngĩtĩrĩria ndawa ici bado nĩ ũkũrwara ũngĩtĩrĩria mathaa wage kũnyua ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire ũnyue rĩta kana ũcitĩrĩrie mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo watĩrĩria no wĩke atĩa no wĩkore nĩ ũkũrwara rĩu niĩ ndagĩkinyaga handũ ngatĩrĩria thikũ ta igĩrĩ tondũ rĩrĩa mũgĩthire rĩu tũgĩkinya handũ nĩ raha theri wathiĩ mũkanyua mũkarĩo rĩu nona ndũngĩririkana kũndũ mũkũnyuaga ndawa kana onake akũnyuaga rĩu nake rĩu nĩ ndamũmenya no hĩndĩ ĩrĩa ndakĩonire ndakĩmenya ũndũ ũcio nĩ waingĩha mũno ngĩona ũndũ ũyũ niĩ ndũrangenia ũndũ ũcio no ndĩrageria gũcukumana naguo kuma thĩinĩ wa ngĩthiĩ ngĩthimwo ngĩkorwo ndirĩ mũrwaru nĩguo he mũndũ ũmwe ndaingĩrire YouTube ũrĩa mũngĩkĩra kũrora ũguo YouTube hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ last year but 2018 nĩguo ndaingĩrire YouTube ngĩroraga YouTube ũguo ngĩroraga YouTube ũguo nĩguo ndonire mũndũ ũyũ gwĩtwo nginya ũmũgwete mũndũ ũmwe ũteithagia andũ na media yake tũgĩteithania nake akĩngĩmbia kũmwandĩkĩra ngĩmwĩra ndĩrahoya ũteithio ngĩmũhe rũgano rwakwa mũno ihinda inene mũno tũkĩgiana nake tũkiuga ũrĩa kũndeithia ngĩmwĩra ndeithie mũthenya ũmwe nĩ akĩhũrĩire thimũ tũgĩkĩaranĩria nake akĩnja nĩ ngũkũigia mĩtambo-inĩ no rĩrĩa twaria twĩ mĩtambo-inĩ kuma hau ndacokire gũkaria rĩngĩ agĩkira na agĩkira rĩu niĩ ndĩretha njĩra ĩrĩa ingĩhota gũteithĩka nyume kũndũ kũrĩkũ nyume kũndũ kũu
thutha mutheri ndacoki ni ndianogire no ndathire na mbere na kumwetha ngimwira tu ndeithia to ndiri no ndungi na ndenda kuma undu-ini uriku akinjuria ni wathimirwo kimenya nduri murwaru ngimwira ii ni ndi muthime ngikora ndiri murwaru kijira ni sawa muthenya umwe ikora nyandikire message WhatsApp na akijira ithaa ria hwaini ni tukuingira mitambo-ini jethe handu hatari inegene na akindumira credit iria nguhura nayo ni akindumire na tukiaria muno kuu mitambo-ini wari last year riu kindu mweri wa January February hau okoro ndirahitia no ndore message iyo toginya kwari February ni hau okoro ndirahitia February March ikinge hindi no corona iguru muno ni akindeithiriirie tugikiaria na andu makikigua rugano na makimutumira akiuga ndakuheana namba yakwa ni undu wa itumi itiganite cia maundu mau koguo ni akiwina rugano ruingi muno no ndiakimuhete rugano in detail ndiraria tha ici oi rugano rwa habiga iguru tu nicio ndaheanaga tondu ndetigagira ngiaria rugano ruu tondu ndiraria ndi kwa mundu ucio koguo ni ndiretigira rugano ruu tigakinye handu akorwo ni arathikiriria nawe ni umwe wa ni athikagiriria station iyo yake muno nginya radio ni aigagira online agathikiriria radio yake koguo ni ndetigagira muno makiria ndagakorwo ni areka atia koguo ni ndaheanaga karugano kuhutia kwari on Saturday ni ndateithirio na akindumira 71 iria andu marutire kuringana uria andomire 71 na kuma hau agikira na agikira augite ni akundeithirio ni ndendaga ndimurie ni ta wira uriku ngimwega kuma hau ni akirire no ni ngiuga tondu ni ndona mbia hindi ndona mbia the following day ni ndacirutire ciothe thimu ya mundu uria ndikoneke ina cio ni ndacirutire na ngimwira hatiri na ngithie ngiciruta muthenya uyu ngithie gikari I mean gwitagwo gukuguragwo nguo cia kwendia guku Isiri Sunday ngithie Isiri ona ni kwenda guria mubuto na igoti riri ngigura ngicoka ngiambia kumoria nguo cia kwendia uria ciumaga ndenda kwamba kumenya biashara nigetha menye mbeca ingihuthira nigetha hote gwika atia kuoya nyumba ngiuma hau ngimenya nguo ngikuruka ndauma kuu ndathire on Sunday iyo yarumire tondu andumira mbeca Saturday utuku iyo ngikuruka Githurai ngithi gwetha nyumba iria ingiikara ni andiauragia njige mattress njike atia ngome njeherere undu ucio ndathi Githurai ngiona nyumba ngimiriha mieri 3 na deposit nyumba yari ya 3,000 ngimiriha mieri 3 na ngiriha deposit na ngiriha mai na thitima ungicoka ndironia mwanake uyu ndina mbia na ndirenda kumwira hari undu ngithie on Monday ngithie nyumba-ini iyo ngihathambia ngigura mukondoro ngioiga kundu kuriku ngioiga kundu kuu ngicoka ngioka Isiri ngigura nguo uturari uhoro wa last year hau mweri-ini wa gatatu ngigura nguo riu cia kwendia ndagura nguo cia kwendia ngioka nacio ngithie ngiciga nyumba-ini ndiambire gutiga ndagura nguo ni ndarirwo ni mutwe muno ngiambia gutahika ndi kuu Isiri ngiuka kaitha ngegera kuria thibitari iria riu ndagera kuria thibitari menye thina niki heo dawa nigetha kuma rucio ri uni ndatigwo na ciringi ta 20 cia kuhota kumenya hari ingihota guthi ona okorwo ni handu nguiga gwakira handu njuragie nguo icio kana ngoruria hwaini haria ndiruka gwika atia kuiga ni riria ndathire thibitari on Monday ngirwo no nginya nyape thimu ni ndathimwo ngirwo ndi murwaru ni ndietikirie kimera satini kijira ini ruo wi murwaru ni ndagire thayo hau ona ndiaririkanire he nguo ndagurite ni ndaumire ku ihenya ngithie ndagitari umwe magitengerania na niona ni ndathie tauni biu na ni ndora biu tondu irio guku tauni-ini thiini makiuga itathiite mutumia ucio ni athomeire muno uria waheaga prayer kijia githie to ndakwirite maundu ta maya no makunyite unaona maundu maria magukora ni ndiri no akithomera muno ni ndaumire ihenya ngiura ngitiga nguo ciakwa handu hariko ni ndiaririkanaga nginya gwika indo gitagwo nguo to ndathimirwo maita mana itagwitikia ndi murwaru ni ngitengera na ngiura na ngithie ni ndathie ona ndathirio kwa maniki uria straight ngimuria ni atia urekire ngithie ngiambia ngingire ni kunywa njohi na mbeca iria ndatigitie ona ndiarikana kwi nguo ngithie ngingira kirabu ni kunywa muturiro wakwa riu ukihana
ungiona ndakinya mwico uga ruha ndakinya riu no nyuire ndawa njike atia ngwe riu njehere thino ngithie jo hindi ciothe no njohi akinjira ucio kanjira mani maundu ma muturire no nginya magukore ni ndathi kuria ndakomborete nyumba ndaikara ngona ndiganire ngathio kirabu ngeka atia ngambia kunyua ndacokire ngiona hatire ngeikara ihinda riu riothe muno ni niguo ndacokire kuria thibitari ngimoria he ithanduku riako he box yako yari na nguo ndatigite guku makinjira mati uyu ndu tocio thutha wa gucoka nomo unie nyumbere ona nyumbere kuria ndathie gukombora ndiri na kindu ndina kio no matresi ngwikite atia ngugurite tu ici ni mbeca ni ndahuthira ningi thingira mundu uria mwene nyumba iko no njokerie mbia ri icio ingi njoke mbia icio ikihana ta ciorira atia ta ciorira ona ni mwenyewe ona ndire na thayo ni ndakinyire handu ngikinya mwisho na ungiona muturire wakwa no wakinya mwisho na ni ndianyuire ndawa ngona ndawa icio ndigucinyua to ndacoka kugira ngo ni manjariirie muno makinjira mbia kunyua ndawa yo no yo njereria ngika ati ningi mwe ndikucienda ake nie gwe tondu na ndaikara maisha make kuu ti mucii guku ti na guti ngimwira nie ndiri na bata na ndawa na nie ngitikira uria wothe gwekire ati uria wothe guguthie thutha ucio ni ndathire kirabu-ini kimwe ngionana na mundu umwe akinyona uria ndiranyua ni ta ndireyariria ni mwanake onake agiuka hari ni ndiendaga kuona mundu uretwo kiugo mwanake ni marakara maria ndinamo tondu riu ndirona muturire wakwa no wathu ona guthiendaga he andu eritendaga kuona mutumia akinjariria kana mwanake urona atumia othe mahana o mami uria utanjendaga kunjigua handu ngona mwanake ndirona mwanake ucio riu ni ndiendaga kwaria na mundu no kunyua ndanyuaga mbeca ni cigukinya handu cigigithira tondu ndugikinyua mbeca icio ihinda inene hindi no hindi corona nayo gwakihingwo mwanake ucio ni acokire ngicoka kirabu-ini kiu kumbe mwanake ucio ni afuatirire na imwe ni muborithi akijuria niki thina mwanake ngikimutariria thina wakwa ngimwira uria nie hana na wajirire ui na iko ndino hoti wambe wehere nyumba-ini iriku wambe wehere nyumba-ini iyo uguteithika wehera nyumba-ini iyo agiona akiambia guthinika kijora batara kuikaria wambe uhorere na wiitikire uguo niguo kuhana ngai ni akindeithirie ni twagicokire tugithi gwake tugigeikaikara ena family tugithi gwake tugigeikaikara no ndarakira family yake niki mwanake uyo hana twaikaikara niho twaririe na mutumia umwe murata wa mwanake mutumia umwe murata wa mwanake uyu riu ndari gwake akihurira thimu ni mahuthagira thimu yakwa kwaria tukiaria nake muno no we atwaragia nake oyo ndiri aciari tondu ni makiaragia na sister ya mwanake oyo ni ndagithia mucio ndo oyo ndiri aciari twikiaria muno ngimwe ni mathina no mongire namo ndecirire ingika nyone mbeca ndakimwirire maundu maingi muno ima rio gikira mundu gietha ndendaga mbeca iria ngihota gwiteithia akija no mbeca iraguthinia ngimwe mbeca irathinia kwanja ndamwire ona ni visa ndiretha ni guthi ndireka atia ndirathi mutumia ucio andumeire ngiri 50 ngiri cio 50 nicio ndambirie muturire nacio ngithie murorongo mwanake ucio muthigari akija mbeca ici watumirwo nicio tukuruta wira nacio oni nona musara wakwa ndiare ngoma road ni ndirakire tuthie ngeke atia tugithi murorongo tugietha nyumba tukiriha na tukigura tuindo 1 2 3 twa nyumba mbeca igika atia mbeca igithira koguo tutiari na mbeca nyingi no mwanake ucio njiraga aba wikare kumeri wambe uhorere urelax muturire wiki atia maundu mere twehire nyumba nginya Dithemba iyo irahitukire ni rent yathiragira twakiria yake niguo gicokire akinjethera mutumia umwe rutaga wira kuu kwao umwe wao ayuka akinjariria akinjira uri nginyua ndawa na muturire uthi na mbere Januari akinjira nona nduri na rent ya nyumba okorwo ndukunyua ndawa ona rent ndigwika atia ndikumiriha maundu ni maya to no nginya muturire hindi yo ni ndirarwara ndambitie kurwara ironda ngaumaga mai ukono rona irema ngaumaga mai mwiri guku ngundethwa ngauma mai kija ko ndukunyua ndawa ni ndatigana naki ni ngutigana nawe to ni ndenda guguteithia no riganirwo ni maundu mau makwanyu no riganirwo ni andu acia kwanyu no ambie muturiro waku uthie na mbere na agithie na agikara ta kunjariria
ni ndabindirwo ngĩtwara thibitarĩ kũndũ kũngĩ tiga kũrĩa ndarĩ thibitarĩ o ingĩ andũ acio na makĩambia kũhe kĩ ngĩrwo ndiathire kuo ngĩtua na ndirĩ mũrwaru ndiũĩ kũrwara magĩthima makĩnjĩra wĩ mũrwaru no nginya ũngĩambĩrĩria kĩ ũndũ ũrĩa wamamakirie nginya makĩnjũria ko kũmenyaga tondũ ti andũ aingĩ mathiaga ũkerwo wĩ mũrwaru ũkambia ndawa o hĩndĩ o ĩyo no ni ndathire ngĩmera o nĩguo hei ndawa nyambie gwĩka atĩa na makĩhe ndawa makĩnjĩra nĩ ngothi yakwa ĩrehete thĩna wĩ kũrwara ngothi nĩwe ĩgĩaga na thĩna ũngĩaga kũnyua ndawa magĩkĩndarĩria maũndũ mau mothe magĩkĩhe ndawa ya kwĩhaka ĩrĩa ndĩrĩhakaga iria ngũnyua ngĩambia kũnyua ndawa niĩ reke ngwĩre mũtũrĩre wakwa ndambia kũnyua ndawa nake mwanake ũcio ndamwĩrire ndambia kũnyua kĩ ndambia kũnyua ndawa agĩgĩkena agĩũka na akĩndĩhĩra renti ya Januari na ya Februari akĩnjĩra gwakinya hau rĩu ndiũĩ wĩra ũrĩa tũngĩhota kũruta rĩu ngĩgũteithia atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti we nĩwe kwao wĩ wĩra peke yake acio angĩ othe matirĩ wĩra matirĩ na wĩra menaguo ena bamĩrĩ ya gwake na ndangĩenda kũigua ndeto ici ikĩgwĩtithanio nake ona hanini rĩu akĩrigwo nĩ atĩa kũndeithia ona hĩndĩ ĩyo ndethaga namba ya Hiramu tũkĩaria nawe ndarĩ o gwake no ndingĩenda amenye ndeto icio ndĩrageria gwetha ũteithio na ndĩrageria kwaria ndeto ĩrĩkũ ndingĩenda amenye ona ira ona hwaĩ ũkĩhũrĩra thimũ ndĩrakoretwo hĩndĩ ya njĩta tũthiĩ gwake gĩcagi nona ngũmũgĩrĩte ndauma Tara ũmũthĩ kĩroko kĩnjĩa tũthiĩ gĩcagi ũcio tũthiĩ gĩcagi tũgacerere aciari tiguo tũrathiĩte ona twakinya kũrĩra mũra he mũndũ ũrahũrĩra thimũ haha no nginya rũciũ nyume kĩro ona nĩwe ũheire ahe ngiri anjĩra wethiĩ uni nĩguo nyume njũkĩrire thaa 10 ndarĩ handũ thikuma hau nginya taũni ndacoka ndoya ngari ya gũka na gũkũ ngũkinyaga kĩndũ 6 ndagĩikara gũkũ ndagweterera koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga andũ aingĩ mekoraga nĩ gwĩkora ndekorire thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa rejection ĩrĩa ndekorire ndĩ nayo ĩyo nĩ ĩratũmire ngorwo ndĩ handũ ta hau rejection nĩyo ya kumĩrĩria maũndũ-inĩ macio mothe na mathĩna macio mothe nĩyo yanyumĩrĩria gĩtũmi kĩa nyende kwaria ndeto ĩyo na nyende njarie nĩ gũkorwo thutha ũcio wa kũrwara nĩ ndahũrĩire mami thimũ ndambia kũnyua ndawa na ndakĩũĩ maũndũ maingĩ mau mangĩ mothe no ngĩmwĩra mami maũndũ marĩa mothe ngereire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩwe na niĩ ndikaga gũkuga ũndũ ũngĩ tondũ thutha wa kũnjĩra ndũrĩ mami arata nginya arĩa ndĩ nao thaa ici moĩ ndirĩ aciari too bad nĩ ndakĩmũhũrĩire thimũ na ũndũ ũcio ũkĩmũhe thĩna mũno nginya handũ augire yani nĩ akinyire handũ agĩcokia mũno akĩona onga nĩ mahĩtia tũtirĩ tuonana kuma ndamũhũrĩra thimũ na agĩbanga nginya gũka no gũka kũrĩa abangire gũka nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩeka atĩ ndarĩoka kũnyona na ikĩnjĩra niĩ ndagwĩthĩkĩra ũguo hana wenyua ndawa no gũkũ mũciĩ ndũgoke na ndũkarie na baba wanyu ndeto irĩkũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa anjĩrire rĩu nĩ ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ ona twarĩ na mwanake ũcio ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩkĩrigwo atĩrĩ kũndũ kũrĩa kwega rĩ nĩkũ eko cio nĩ akũrĩa ndũgathiĩ kũu na ndũkere baba wanyu ũrĩ mũrwaru rĩ wenyua ndawa na ũikare nĩ ngũka gũkua kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa anjĩrire na kuma hĩndĩ ĩyo ndahũrire thimũ rĩngĩ ndarĩ anjarĩria okay rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa gũkĩha ũkwendaga kwĩitũrũra tondũ na rĩu rĩ of course nĩ njũĩ ndũkĩrĩ na mbia na ndũikaire wega do you mind kũheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩhutio nende gũgũ support ndingĩ mind no mũno hũthagĩra Airtel Safaricom ndirĩ tũkũheane ũyũ Airtel mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra nende gũgũtũmĩra rĩ no ahũthĩre namba ya mũndũ ũngĩ so ahũrĩ ĩyo ya Airtel no mũhe namba ya Safaricom ya mũndũ ũrĩa ũngĩenda atũmĩrwo nĩgetha cigũkinyĩre na maybe later on no ũcoke ngwĩciria tondũ nĩ njũĩ gũtikiagaga andũ megũ fight back tondũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ makĩrĩ maũndũ-inĩ macio na nĩ maigua na nĩ mareha thĩna so the beauty thing is that waheana ĩno ya Airtel mũndũ ũrenda gũgũkinyĩra na gũgũteithia rĩ nĩ ũgũcoka ũgũre raini ĩngĩ ya Safaricom ya kando na tondũ ĩyo tiyo tũraheana haha ĩyo nĩyo mekũhũthĩra gũgũtũmĩra M-Pesa rĩu ũrĩ maheaga mũndũ akakũhũrĩra ĩno ya Airtel ũkamũheo rĩu ĩyo tũtikũ disclose ĩyo gũkĩgũra nĩgetha ĩkorwo nĩwe ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũgũ support tũheo ya Airtel nĩ
53 Anela hanini 0753 0753 629 629 782. 782. Yeah. Ndukamake Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno makĩria kũrwara ti gũkua. In fact ngũkũmĩrĩria ngwĩre kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ona ĩroraga andũ narua ta cancer na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ mũrimũ ũngĩhota kũ manage na ũtũre naguo mĩaka yaku yothe ũkĩnyuaga ndawa. So ĩyo ti death sentence, wĩna mũtũrĩre ũngĩ mũnene mũno makĩria. And after all, Ngai nĩ ahonagia mũndũ, wahota gũkora no wahonire, because Ngai ndahana mũndũ na ciugo cia ndagĩtarĩ ticio cia Ngai. Ngai no ũkorwo na kiugo kĩa mũico kĩgiĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Wathire hau nĩ rejection, ti gũtwara wetwarire na kwenda nĩ rejection. So gũtirĩ itua atĩ rĩngĩoka through rejection rĩngĩtũma ũbramwo na korwo no warerirwo wega no kĩonio njĩra iria ciagĩrĩire no kĩiyũkio ndũngĩathire kũu. So Ngai witũ arĩ na tha nyingĩ mũno makĩria, na wĩtĩkĩre ũguo rĩ na wĩhoke Ngai, tũrĩra Ngai. Kũinũka mũciĩ tiyo solution, kũrĩ andũ aciari ao nĩ makuire, but they live. Yeah, kũrĩ mũndũ kwao aciari makuĩte, ciana igakua no we ũtigarĩte. Kũrĩ mathia makona accident magakua we agatigara na nĩ atũraga. So wĩhoke Ngai. Sawa sawa. Thank you so much. All right.